Ithana na mgeni wangu wa mothe gicokereria tuke tuigirite nake nayo tuna set machine au sio good one ndio hana kuisikiliza. Sikiliza kuihuria nibone mwaki tukiihuria kulima iketa maina maria usenene kwa kwera isembene hakutemwa nigeko huanaga uwe mwaki iwe pole sana we waigwa siandamane ukamenya guthie ni guthie we waigwa siandamane ukamenya guthie ni guthie. Kwa urathie ukiraga ndune kusambagia ngarigwa kusambagia tendo ndoana wa gusambia wenati gukoruma ndoana wa gusambia wenati gukoruma ndoana wa gusambia. Mundu no deto cia mundu tawe ingeruta nako jagumio cia mutito cia mari mateke menya cia mari maimenya gone methige na nyamu cia the cia mari maimenya gone methige na nyamu cia the. Karaihu kundama yo fusa fusiera doka merie tomata masio de no korondo erega mukinye niendi yana maida magote na deto cia kuniendi yana maida magote na deto cia ku. Kwano mawera maito mathiete kuhanana rutawera cia mwari wa wasira awe ndungihota ugigo kariria kwa ni kwamba kuhunyukanga ugigo kariria kwa ni kwamba kuhunyukanga. Tigo giciaro tigago twithunurira wafutwo na ithuo gakora tukuonio uria we kuhaco wafutwo na ithuo gakora tukuonio uria we kuhaco. Kuria sitire sana uteithia wakundi kwenda nendete ithagio ni andu angi ariama teteagira maikoro foni-ini ciene ariama teteagira maikoro foni-ini ciene. Njoroge wa ndunduri ndumere moke kahara salimia mama Remi. Asante Vega, thank you. Shiko Kakera Sipagal, thank you so much. Roisha Gai, thank you. No kuno nawe. Aya tina Kajemo. Kajemo tola. Na mudo yana mutol. Tunaingia na director. Uko fiti baba yo? Uko fiti baba yo? Kajemo.
Uko best. Uko best godo ni agatukwera microphone igire kundu guku inyitithani. Aya, karibu sana kwenye mitambo, tugwetereire muno Kaje Mutola. Asante. No kugira direct twende nayo utuligerie mwago, si ndio? Yeah. Good one, twende nayo basi. Yeshi ajemo nagikinya kweyariria kugemia kanyumba gakwa na mahũa gatuike mucii namo mahũa maruci ni mathakano matuagwo mĩigua-inĩ rarakaga nagikinya kweyariria kugemia kanyumba gakwa na mahũa gatuike mucii mahũa maruci ni mathakano matuagwo mĩigua-inĩ rarakaga na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga Ski, hiyo gita haiko. Ni muthamaki. Gita imepotea. Haya ndio hiyo sasa. Inagikinya kwĩharĩria kugemia kanyumba gakwa na mahũa gatuike mucii namo mahũa maruci ni mathakano matuagwo mĩigua-inĩ rarakaga nayo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo iyo wa ithaka niĩ nĩ mũthamaki na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo iyo wa ithaka niĩ nĩ mũthamaki. Hallelujah. Haya, kutoka Mathare North pamoja tena sana. Sione mbogo tu ombuka. Muja wajiraga Nimotiga gutengerera maundu eterera Ngai na nimadirikanaga ni mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndionekaga na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo iyo wa ithaka niĩ nĩ mũthamaki na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo iyo wa ithaka niĩ nĩ mũthamaki. Ati oyo arajirire ni upcoming. Ijue ni jimoko jira. Huyu jamaa ni upcoming kweli? Aya. Kada ni mwaruharuhi hali oneke. Mwaruharuhi hali live. Turata brother the Makili live mwana wa Facebook page ya inoro. Kana otaitura ira inene ria Nineve ira wa matumanire ukiuga ni ukumanina makirira wathani ukimahonokia makirira wathani ukimahonokia. Asante wega, thank you, good one. Tukisonga nayo vilivyo mudogo wetu Philip kama wazi maraji na kuzima maudo mesawa ensiro kwa rogedire mudo ogo wetu Lilian Bachakiri hali Zimmerman. Tuko pamoja tena sana live share kushare Esther Kamanja Esther Karaja ni dakuna raji matu hamwe wega tawega tukisonga nayo hadi tamati. Ate ana mudo tiganirio aguthaitha Ngai wakwa okia gwaku na gikeno jiguira tha okia gwaku na gikeno. Oyo ni upcoming kweli. Aya wabo iria vio. Sikia gitaa.
We Shiko Gakere Supergirl, wacha kelele. Ikereria Jimmy, kuganire rugano. Tuakana. Akore anda aciarirwo, iria-inĩ Naivasha. Ikuo ndaciarirwo, iria-inĩ Naivasha. Baba na maitũ makĩona, wega Yesu. Ayu Sami, asanda Jimmy. Ndimuthece kahiũ, kamwe ka mbaru. Nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Aya, ati nipewe huyu, hiyo sauti naweza enda kuchukua runi nayo. Ya. Ulikweli lido siene. Vibaya sana. Ikuo ndaciarĩirwo, iria-inĩ Naivasha. One? Baba na maitũ makĩona, nĩgetha athiĩ cukuru. Ndarĩkia gũthoma, nakĩona wĩra. Noguo tuonanire, na mwendwa Jeni. Ayu Sami, asanda Jimmy. Ndimuthece kahiũ, kamwe ka mbaru. Nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Okay. Baba Jao, karibu sana. Arĩkia gũthecwo kahiũ ka mbaru, ndatigirwo hau akwa thome. Warĩ heho nyingĩ na ndakomeire nyeki, o Ngai nĩ mũnene kũigua ndiakuire. Ayu ndimuthece kahiũ, kamwe ka mbaru. Nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Machari airi mwana jira jamo. Tui haha kajai. Haha kashabi. Nĩngũcoka Naivasha, kũrĩa niĩ ndaciarĩirwo. Kũrĩ baba na maitũ, nĩguo heo kĩrathimo. Ndarĩkia kũrathimwo nĩ baba na maitũ, macoke manyumagarie na thenge na harika. Ayu Sami, asanda Jimmy. Ndimuthece kahiũ, kamwe ka mbaru. Nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Aciarĩirwo gwitũ Ndia, nyũmba-inĩ Karũthirũ. Niĩ warĩ andũ karũĩ-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka irĩma. Gũkwarĩ na mũthanga ũtangĩrĩmĩka. Ithiria muno wetwo foro wa Bethi, Tito Mwangi wa Nyama. Nagĩkũra ona makĩrehana mwana wa Kajai Mũcirairi mu, thank you so much. Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgu, asante, na Dr. Kamawala Neto. Thank you baba yo. Aciarĩtwo tũrĩ atatũ, nĩ niĩ ndarĩ wa kĩhinganda. Arĩa maitũ magĩthiĩ kũrĩmia, na aciari marĩ mĩhang'o-inĩ. Na ndigagwo kũu mũciĩ, ndĩithagie tũgondu. Nakinyia mĩaka mũgwanja, nĩ twacokanire ndundu. Aciari na arĩa maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru, na nĩgetha tũkĩrore kana nĩ tũkeguna. Kana nĩ tũkeguna. Aya mithamo wa ndungu, wĩrwo atĩa? Uza moto kama basi. Narĩkia gũthoma na mathĩna, Ngai nĩ mwega nĩ ndonire wĩra. Gĩthũkũma ndĩ na kĩo,
Igetha ndeithia ciari akwa Githi ngoma nondoraga Unde thina-ini Oire unde thina-ini Ate huyu si upcoming tumekataa. Muthenya wa Thursday turehaga upcoming artists. Ninatumire na mwiretu atumire njure mucie maisha mamombatha ona marua nditumaga ona kingo torendire ingĩtũmĩra maitũ ingĩtũmĩra maitũ Indi ndĩkĩtie rĩu kwĩrira ana ta mwana ũrĩa worĩte aciari akwa nyamũkĩrai njoke moko-inĩ manyu we mwendwa tigworo rĩu nĩ ndainũka ĩni rĩu nĩ ndainũka rĩu nĩ ndainũka Ndũngĩinũka rĩu woka we ai umekuja tu sai thaa rĩa mbere hapana. Ati jama huyu ni wa wapi? Huyu aumete kũndũ gwĩtwo Ndaragwa Kamini. Eya wendo nĩ mũru na ndũhithĩkaga mwana mũrimũ na mũru wa mũthandũkũ ũngĩkũingĩra ũkũiyũragia irema ũkamenyeka atĩ we wĩna wendo wendo nĩ mũru na ndũhithĩkaga mwana mũrimũ na mũru wa mũthandũkũ ũngĩkũingĩra ũkũiyũragia irema ũkamenyeka atĩ we wĩna wendo ona ho ũhithaga nĩkĩ atĩ we nĩ ũnyenda ndakũrora maitho maiyũrĩte wendo tũngĩcemania ũtindaga ũgegete ũgacukanĩrwo nĩ kũgio nĩ wendo ũgacukanĩrwo nĩ kũgio nĩ wendo Tuakana songa nayo. Moshi wa Kiregero kana rĩrĩa wandĩkĩtwo wĩra wa kwendia nyama Njugu na Wasalimu narĩ customer yakwaro mũthenya ndinangĩria etemenga gatwara ũhithaga nĩkĩ atĩ we nĩ ũnyenda ndakũrora maitho maiyũrĩte wendo tũngĩcemania ũtindaga ũgegete ũgakukanĩrwo nĩ tondũ wa wendo ũgatukanĩrwo nĩ tondũ wa wendo bas na rĩrĩa ndokĩte kwenderia njũgũna irio cia ng'ombe nĩguo cirute ngari oyaga ikũnia ũiyũkagwa narĩo nĩgũthira hinya ciĩga nĩ tondũ wa wendo ũhithaga nĩkĩ atĩ we nĩ ũnyenda ndakũrora maitho maiyũrĩte wendo tũngĩcemania ũtindaga ũgegete ũgatukanĩrwo nĩ kũgio nĩ wendo ũgatukanĩrwo nĩ kũgio nĩ wendo Ate Joseph Oirie arajira tu hamwe muno gũkũ mwena wa Mwithaga Gatundu North. Joseph Oirie, thank you salimiana Gatundu North. Atukina hana kada ya Ndaragwa Kamini. Sagoje Mutola. Ale Mutol by the way. Same Wazima, how are you doing? MC Rokwaro Genelia 44. na rĩrĩa ndokĩte kũusubukia kwenderia njũgũna ũiwa ya cia thitima wero ciore
peitaga nacio nĩ gũtukanĩrwo nĩ tondũ wa wendo ũithaga nĩkĩ atĩ we nĩ ũnyenda na kũrora maitho maiyũrĩte wendo tũngĩcemania ũtindaga ũgegete ũgatukanĩrwo nĩ tondũ wa wendo ũgatukanĩrwo nĩ tondũ wa wendo wangu akasenga rajeje mutu hamwe muno makiria inalia kodo yetu pasenga dakika ni 18 chia debega tha kenda ndako tukini kida ritoria ya beri ya kuihoria kagenyi mari thank you so much mudu wetu gashagwa bakole mwana wa Bama thank you salimiana Bama edia othe anyama akori ya Bama magaithike muno na horie biashara othe hari andu mwaruma salimikeni tena sana Yarero ena diare mugunda ekalire mugamba wa ikombe etereire mukwana banga na manga thaganie mamigo kianda etereire mukwana banga na manga thaganie mamigo kianda ate mwire tunenie wa nirio edidia kwa nyungo etereire ikiongo koria na gitio na makana niwe gotuike wakwa ikiongo koria na gitio na makana niwe gotuike wakwa nganga Suzana Kirimwana wana Ivasha Karate thank you aja isonge vilivyo wena wa karate aha dikaraga ndenyiki na dire ndonako dikaraga ndenyiki Andire ndona kũnjerera ikiongo koria na gĩtĩo kuini kana niwe gũtuĩke wakwa ikiongo koria na gĩtĩo kuini kana niwe gũtuĩke wakwa ona wakinya kwa inoro ithiria joy wa masaria na gondo ni ũrĩa voice ũina jomo nyathira na godoni yoria voice na mana jomo wa nyathira ona wakinya Nairobi aita onindo gatige igatunyina twa Nairobi na mani totuthambagia kirathi igatunyina twa Nairobi na mani totuthambagia kirathi Queen Monte thank you so much ajiraja mwogidire mudu wetu yene sigo joa karaja ira ngumenyereire nyakarori kuma wathie ng'ambo uthomera udagitari mwendo wakwa woka tuikanie na riria warikia gucoka Kenya mwendo wanja matharau koguo mwendo wakwa theria ngoro ugire ukwenda tuikaranie ikwenda sitaki tukaranisha na wewe nigithiria mwana kiosio tego Kajemo Tola kwaria manyakarori maundu maria wananjika ni maingi ukaga wi muria ni joy ukanumwo na mbere aciari akwa na niĩ Ngai ũrĩa mũikarania na thimba ndagaga maithori kwaria mwendo wakwa theria ngoro uge ũrĩa ũkwenda tuikaranie maitũ witũ atwarĩria kĩnoga kiugo kũrĩa tũkoimĩrĩra Oniye ndaimanagia kumwira tweterere ni ukagaruruka mwisho mami ajirire murio wakwa tondu ni ngwendete kiria giothe uria ndaga murio wakwa na ni nokio ndiria ndaga asante sana thank you kutoka Stakaranja ndiria masewandia wa murithi anaganire
Igarurira ikinya riu kinyite ndukae guvacia rwimbo na ndire na muvango wa gugutetiga nowe tu witeire gukwenda muno muno mwendo wakwa na korwo we ndunyendete Nothikiriria ndire na muvango kuhikia mutumia ungi Nothikiriria nie ndivangite kuhikia mutumia ungi Ona nie ndivangite kuhikia ungi mwene ajiganite Philip kama wazima How are you doing? Anajira jomo boda boda Zima man all the meha stage me sawa sawa Ale one can stage Jacinta Jerry Ayatu hamwe muno Ndoto sakaraja jamo Agithiri my dad karaja wapa wasu eko ule mwana wa sheru ritete Mathira salimike tena sana thank you baba yo Igaguthetha mbura gutakiri na matu Tuthio mirugura njariria na ruo ni rwaku Ena heo githioragia mwaki kungi Samika na imiromo na mbuniire thutha Chugi atena nie tijamba ndakuona na maitho Penyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ Thenge ona wa mĩthambia no ĩrĩ nunga Rũu nĩ rwitũ, nĩ rwa bamĩrĩ itũ Jomo na joe Rwĩmbo rwa mũciĩ ũyũ Ire ndĩciragia ndonaga tarĩ iroto Ingĩetĩkirie tiga ndonire nguo ciaku Matigari ma bagiti iria wahũthĩrĩte No kainũko kĩnungaga ta iria rori Chugi atena niĩ ti njamba ndakuona na maitho Penyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ Thenge ona wa mĩthambia no ĩrĩ nunga Iwe ciragio kũndiga nyume ta iga Inegua Wejinoroji ono ngĩrũte mithe iga-inĩ I know Iwa gĩcaya nĩ gĩa kũrĩa kana kũnyua Ono rugarĩ ndũkaigua ngĩgwĩta ũndeithie Chugi atena niĩ ti njamba ndakuona na maitho Penyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ Thenge ona wa mĩthambia no ĩrĩ nunga Nyimbo nĩ mwaki mwaki tũkĩihũria Nĩ mwago wa kũihũria na Jomo wa Nyathĩra Nyina wa twana twakwa Igua sasa Wanyendete ma Ona ningĩ ũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe Nondoire memory Tũkĩaragia nawe Tũgacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ Ningĩ ũrĩa kũrĩa wathire Tondũ no nguonaga gũkũ agũkĩerera Ngĩkũmici ndingĩaria na nenda kuma njera ĩno ta wendo wa ihera Toxic Love Atia Julia Wathaya ndakuona njĩra Jomo how are you doing Jomo raigua atia ndaigua fire Julia Wathaya thank you Saranja ja top Tahiro mũhu kuma kwanyu wĩra-inĩ Atĩ waigire ngita ndĩngĩigana na Range Rover Icio nĩ ciugo cia ma Ndirĩ ũthũire mwago Na ningĩ mwarĩ mwegeri rwageragĩra thome wangĩa
Ningĩ ngoro kamweke nĩmĩthikĩrĩria ngaigua ta kũmisi mũno no ndahũthĩra meciria akaiga nyume njera ĩno ta wendo wa ihera Toxic Club. Ati Moyaya Johnson. Fire emoji. Riani Basha. A fire emoji. Queen Monte. A fire. Idane hisamuno. Ere amaitu narata. Magikanyona na wele gema kajeza batadoro. Maneza kurogo Werindo athiraga Tutone twangu nyitete guoko tugitwa matwa moru Ningĩ ngoro kamweke nĩmĩthikĩrĩria ngaigua ta kũmisi mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njera ĩno ta wendo wa ihera Toxic Club. Aya basi wewe Roishangai, thank you. Aya jarbo tarbo tu hamwe mwana makiri geta wa tarbo. Oromo na muro weto kuma mwana ashuka Sara from Shuka. Aya jarbo tu hamwe mwana makaria. Oh ya fu. Igate kamubuge. Gathondeka watho. Magutetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo Tondũ ndanakanyuĩra njũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithana reke ituithanagio nĩ wendo ngĩũria kũrĩa wathire tondũ no nguonaga gũkũ ũkĩerera na ngĩkũmbici ndingĩaria na nenda kuma njera ĩno wendo wa ihera Toxic Club. Oh yes kuma na kario bange tu hamwe muno makiria jomo. Ni waithira. Sauti iko sawa kabisa. Tuko na dakika 6 sasa tumechange gear. Ajeji gia nego kora le. Ane. No way nayo. Twasemania nawe ũthekagia ta ndĩ mwega no tũtigana ũgatwara ndeto ciakwa kũrĩ andũ angĩ kaĩ ũtarĩ ũndũ ona ũmwe wonaga niĩ ndĩ naguo tondũ ndũrĩ ũndũ ona ũmwe mwega wakwa ũrĩ wera mũndũ atĩrĩ ahingorie maitho tũmuone mũkinyara caria andũ magarĩ ona kamũthiĩ ũkere andũ atĩ ndĩ na gacati keru karatu karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama okera wire njeri wa ng'ang'o gĩthiĩ kuga nĩ watuona tũgĩtheka twĩ ngari-inĩ atĩ na nĩ wagĩa nganja wenda kũria hihi nĩ atĩ atũngĩakire ngari bara DVD 80 ũnjaragia wĩgune nakĩ Inoro FM. Mũkinyara caria andũ magarĩ-inĩ ona kamũthiĩ ũkere andũ atĩ ndĩ na gacati keru karatu karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama Kĩgiragia uge nĩ ndagũkombeire ngiri na wagangĩũka ngĩkwĩra nduka ndĩe ngĩkũrathima tata wanyu moka gwaku marĩngĩ wokire gwakwo kĩnjĩra ndeke makome kaĩ ũtangĩheana icio mũkinyara caria andũ magarĩ-inĩ ona kamũthiĩ ũkere andũ atĩ ndĩ na gacati keru karatu karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama ni ndoya na iria njega ile mbaya ndio unasebaga tu mushene tau mũkinyara caria andũ magarĩ-inĩ ona kamũthiĩ ũkere andũ atĩ ndĩ na gacati keru karatu karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona
akaga mahukama Winnie Aje ulienda mbali nami bado nakupenda Aje ulienda mbali nami bado nakuenzi Aje ulienda mbali nami bado nakupenda Aje ulienda mbali nami bado nakuenzi Ati jamaa uacha kutudanganya uliwaambia ati huyu ni upcoming uoko fire Hapo ikuma katerera ikipia Kuihuyu ni fire si fire Indera ngwaruaro thiraga watukana gugakiai Karoro rwa irengoro rwa girethie Tuma ndure ngwiciragio na riri itarenda Ndageria kura thimu umioyaga wenda Cia ngwethe na makinyo kanyinderia ciande Ndeciria kura thimu umioyaga wenda Indi ndiwe kana nikuhitia ndagikuhitiirie kana nĩ mũndũ kĩwoniria gĩgũtonya ngoro ciothe nĩ itũmi njiganu kũringana nawe nĩ ũngĩandwarire kahoro ndũ ndarĩ mũnini nĩ ũngĩandwarire kahora tondũ ndarĩ mwana nĩ ũngĩandwarire kahoro ndũ ndarĩ mũnini nĩ ũngĩandwarire kahora tondũ ndarĩ mwana thank you Samuel Maina Mataiga Urugutu Joseph Gatho Kirimwana wa Gatito Nyeri ndani Sai mwathi tuma Kirimwana wa Thika thank you Tene bando kwa safi Irole muthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ no kĩro tũmĩtugo twaku ti twega Aithirole muthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ no kĩro tũmĩtugo twaku ti twega Ni undu wa wendo murata Ni undu wa wendo murata Oneho Santa Kaparo Sinia Nijue kũrĩa ingĩkona metagwo tũmbuthia arĩa moragia tũgĩtigana atĩa Asante thank you Nijue kũrĩa ingĩkona metagwo tũmbuthia arĩa moragia tũgĩtigana Ni undu wa wendo murata Ni undu wa ũiru wa murata Asante sana 1 and 2 3 kamata thank you Asante wega thank you tabetu thie methaini ya muhoro na murugu tu anti Fidelis wanga thaici ni ciandite wega tha kenda tugicokereria tucokere murugu tu Kajemo the Dollar Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Aikari itũra rĩa Kamburu mwena wa Rari Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu maraikara na guoya kumana na ngero ikoretwo igĩtwarithio na mbere cia njũragano gũtarĩ mwĩkũĩrwo ũrĩ ũraikio ngono. Atumia erĩ aniaru kuma itũra rĩrĩ nĩo moragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ rĩu aikari makĩenda borithi kwĩhĩka na gũikia ngono ekũĩrwo maugĩte atumia na ciana cia tũirĩtu maraikara na wagagu munene nginya wakwa hahamwo kĩmwĩrĩ torĩa Taus Gĩkunga Kariũki aratarĩria. Aikari a itũra rĩa Kamburu Rari maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ itoi itarĩ irakũrĩkana iria iragagia atumia akũrũ na kũhahama ciana cia tũirĩtu na tũhĩĩ. Nĩ kũrĩ na nginya ũhoro wa ũnyiti wa ciana cia tũhĩĩ kana anake manyuĩte makĩinũka kũnyitwo kĩa hinya na andũ acio no marecirĩrio mareka mĩtugo ya mũthemba ũrĩkũ nĩ atĩ ũndũ ũyũ ukinyire DCI tuteithĩrĩrio. So nĩ twakorwo na hard time nene mũno tondũ waroi mwana kinyona wa maũndũ behavior iria ici nacio
na wamukinya rĩo na nĩ ũgũikia kiugo tondũ rĩu rĩ na wagwĩkĩre na support. Ngero ica ikuhĩ nĩ kũrĩa mũtumia ũmwe wa itũra rĩrĩ arakorirwo oragĩtwo gwake nyũmba mĩeri mĩnyinyi tu thutha wa mũtumia o ũngĩ mũkũrũ woragirwo na njĩra o ta ĩno. Atumia akũrũ tũgũkua nginya na mũndũ aragwo atĩ nĩ thirĩ mũndũ araga nĩ ũndũ wa indo ciake karia Kamburu tũkũruta kwa andũ megũtũteithia na matuo nĩ atũgũikara nĩ tondũ rĩrĩ ũcio nake oragwo haio nake Wanjundi nĩ oragwo o atĩa. It was forced drowning. Owa mamunyitagira haha ngingo-inĩ makamunyuithia maĩ na that forced rape mamurepete everywhere. Komanda wa borithi Rari Emily Ngaruya akiuga rũhonge rwa ũgacerũ nĩ rũrarũmĩrĩra rũrenda na mũhwa ũrĩa ũramateithĩrĩria gwĩka ũthuthuria akĩranĩra ikinya rĩa naihenya nĩ rĩgũtacũkio na ekũĩrwo gũikio ngono. To twĩna ũcibũ na headman ona athuria nyumba 10 amatutethegio na ũndũ na mũnyi. Gĩkuũ kĩa nyina Njeri gĩtuĩke investigated na kĩreho into what we call conclusion. Family cia arĩa aciari ao mageretwo ngero ici marĩ na guoya wa kwĩyaria makiuga honge imwe cia thirikari nĩ iramaguoyohia na wathani wa matũra kũhũthĩka kũhumbĩra imwe cia ciĩko ici ona ũthuthuria ũgĩtwarithagio na mbere. Wale watu mpaka hutajwa they are within the village, wako within huku village, hata wanajiongeanga na hakuna kitu imefanyika. Lakini sisi we still proclaim hata wakitaka kukuja sisi watue wakuje watue, but we need justice for my mother. Nituthiĩte tukera DCI arari na guti step matekete tukoretwo tukigerera ruo rwingi muno as a family na ciana citũ na no twende kihoto gitu na kihoto kia mam nigetha tutuike andu aguteithika. Muingi ũrathingĩrĩria nĩ mekwenjera na gũkinyĩra kihoto kiao makienda borithi ya gũkũ kũigĩrĩrĩka nĩguo kũhukia waganu na wĩkinaĩ ũyũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere Kamburu. Tondũ rĩu mũndũ athiĩ kũruta wĩra rĩ agacoka agabuatwo still no andũ aya rĩ andũ aingĩ nĩkĩo rĩngĩ maũndũ marahanĩka no makaremwo nĩ kumbũra ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kamburu Rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thirikari nene ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Nairobi irateng'erania na mahinda gũthondeka mbũtũ ya borithi ya gũkũ Nairobi arĩa maretwo Nairobi Metropolitan nĩ borithi matanyĩtwo gũkorwo makĩng'ethanĩra na ciĩko cio ha gũkua ũgitĩri na ũthũkangia wa indo o hamwe na kũgathĩka kamera cia CCTV barabara-inĩ. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria thirikari ya Kenya iratanya kuoya mũhiano wa borithi arĩa marutaga wĩra taũni-inĩ ya New York bũrũri-inĩ wa Amerika. Thirikari nene nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthondeka mbũtũ mwanya cia borithi arĩa marĩrangagĩra na kũiga ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Mũbango ũyũ nĩ ũmwe thĩinĩ wa ngirimiti ya ũiguithanio ya mũigana wa ciringi bilioni 80 ĩrĩa thirikari nene yekĩranire na thirikari ya Nairobi rungu rwa Gavana Johnson Sakaja. Akĩarĩria mbunge ya Nairobi kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wena mwaka ũyũ President William Ruto nĩanĩrĩire mĩhang'o ya gũkinyanĩria mũbango wa kũgacĩrithia mĩtaratara ya ũkinyanĩria wa ũgitĩri gũkũ Nairobi ta kamera cia CCTV, borithi mahũthagĩre mĩtambo ya kĩrĩu kwandĩka maũndũ kana andũ arĩa maranyita nĩyo OB ya digital. That there are some parts of the city that become very difficult to go because of insecurity. I have directed the Ministry of Interior to commence implementation within the next 60 days of enforcements to the Integrated Command and Control Communication Center in Nairobi. No ũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ kĩrano gĩkĩ gĩtirĩ kĩrakinyanĩra. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, Gavana Sakaja hamwe na mũnini wa mũnene wa rũhonge rwa borithi Eliud Lagat nĩ macaĩire wabici cia borithi arĩa marangagĩra mũciĩ mũnene wa Amerika wa New York arĩa metagwo New York Police Department. Aruti wĩra gatagatĩ ga taũni ya Nairobi magĩtongorio nĩ Ken Onyango mũtongoria wa atwarithia bodaboda hamwe na Roda Kinya makĩnyita mbaru mũbango ũyũ. Tumekuwa tukiomba sana tukuwe na nafasi ya kuwa na polisi ambao specifically kazi yao ni kuhakikisha kwamba masuala ya usalama katikati mwa jiji inapewa kipaumbele. Mimi ninatarajia kutakuwa na mabadiliko, natarajia mabadiliko kubwa, manake sasa hata officers watakuwa wengi na tunatarajia hata cases za uhalifu zitapungua Simbindi. Maana tumeona watu wanadungwa visu, wengine wanapora mizigo ya watu. Tunatarajia crimes zitapungua.
Onyango ugite ciiko cia hogoku ugiteri taoni gatagati ikoto igitafanio na thegea okoro na maafitha borithi hamwe na aria kanju makiuga riu ndeto ino yahota gukinya muthia wona gikundi kiu kieru kia maafitha borithi kiambiriria wira. Na pia unakuta ya kwamba usalama katikati mwa jiji inakosekana kwa sababu kuna wengi wa polisi ambao wamezoea, yani washakaa hapa mjini mpaka wamezoeana hata na wahalifu na mambo kama hayo, na inakuwa ni makosa makubwa sana kwa Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Na muthia thirikari ithiĩte na mbere na gũthingatwo kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ngarama ya mĩtũrĩre nĩ yacoka thĩ. Aikari amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maugĩte thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũmatindĩka makaremwo nĩ gwĩtiria moritũ. Marakĩendekithia thirikari ĩcũranie kũmũrĩka keri thogora wa maguta ũrĩa ũtũmĩte indo nyingĩ na motungata ciambatire. Salome wa Murugi atũtirihire. Amwe a aikari a kaunti ya Uasin Gishu marauga atĩ ngarama ya ũtũũro nĩ yambatĩrĩte mũno na atĩ Akenya aingĩ matirĩ na mbeca, na ũguo kũria thirikari kũhingia kĩrĩko kĩrĩa yarutĩte ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ gũcokia thĩ ngarama ya ũtũũro nĩguo mũingĩ na mũno makĩria wa gĩkĩro gĩa thĩ utige gũthiĩ na mbere kũhera. Kĩrĩa gĩkĩte nĩ mĩhuko kũhĩnja, ko mĩhuko nĩ tũte equipped nĩ ihũrio andũ no mũhote kũ finance mwananchi ndahuma thĩinĩ wa Kenya rĩ kũringana ũrĩa Kenya yombirwo rĩ kĩa agriculture wa iciri irio rĩ nĩ tũkorwo twĩ nacio. Kĩrĩa gwĩkĩte nĩ mwananchi akahĩnjirwo nĩ mũhuko, rĩu angĩimbĩrio mũhuko rĩ at least nĩ akũhota nĩ kũmenya financial capacity ya kũ afford kĩrĩa indo ngarama ya maisha, tondũ kĩrĩa kĩrathimwo Kenya wa thaa ici mĩhuko nĩ mĩhĩnju. Maundu makegucia muno no twihoe thirikari muno ni irore maundu ma mwananchi muno tondu mwananchi niwe maundu mothe. Mwananchi angĩhũthĩrwo nĩ maundu wangi ni akũhota gwĩka na mĩkĩre yake ya maundu gakorwo ĩmĩhũthũ. Hakuna kitu imebadilika kwa sababu serikali akipunguza bolea anaongeza pande nyingine, akiongeza pande nyingine. Kwa hivyo gharama ya maisha, tunataka kuambia serikali hii kuna kitu lazima ifanyike, watu wetu wasikie angalau. Ningĩ nĩ maroria thirikari kurora thogora wa maguta ne hote gũcokia thĩ, makiuga atĩ kwambatĩra gwa thogora ũcio wa maguta nĩ gũtwarĩire ũtũũro gũthiĩ na mbere kũritũha. Angazia tu bei ya mafuta, sababu bei ya mafuta ndio mambo yote. Akiguza mafuta ameguza kila sehemu ya taifa la Kenya. Bei ya mafuta ikirudi chini, upande wa maboma hata kusafiri itakuwa rahisi. Makaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. Ya baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ magenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩciga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahũa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. Maya ni basa basidi kidogo naleta sege munege antifidelis raligo idi atia ajabu ka kwa gisoka kwa githia atia zimeshikana kidogo. Basi tiro tagaja thaici ni thaa kenda ya kihitukia dakika shika na kenda ihitukitie dakika oro 11 Nikuwa kushagulite ni shashani ya kuhi na mushino tugino tana tukiri hana jaba yego kwa kuma kuria mwena wa Daragwa guturigithiria ithaa ringire mwe tukatuthiete oro uguo nginya rira turi kinya githaa kana kinya thaa 10 na aria makiri kuria live ana nyine ndiramutambura muno makiri tondu muri andu afata nyenyi ni nguvu tena sana tukaba turi he biro oro shikana na tucoke ningi tukacokereirie nigetha twathie ithaa ritu ria kirite na murugitwo Kajimitola tuke tuthiete uguo tuihuritie. Thank you so much muri andu afata muno murugitwo Philip kama mazi menda kuona kimwa kya kavia Betty ndakuroro nawe Saimo wathi
bakiri mwena wa Thika, hata wewe nimekuona inyuothe mkiri mitambo ina sio ya marikiri live. Msitoke mahali, nyinyi wote ni wa nguvu. Ala managera kabaru na nyumukiri o afatana ala manakituma SMS ciao. Ala jina watambua Jomo wa boy kuma mwena wa Gatero Laikipia. Niko huli tuguturie tioroguo Jomo, thank you. Jomo na ni uli jitamuda nyombo joke tuine nawe. Ni sawa, uko karibu tena sana. Kumwena wa Turbo, tuhamwe muno gitabu wa Turbo. Kariobangi. Tia sauti inaweza ibia mtu at a private place. Withira yika no thio umuinire ando hithitio rogo. Safi. Thank you. Nyinyi ni wanguvu tena sana. Turihe biro, tugishokereria, tukututhina mbere na kuihuria. Yatiriri watu wa kuria ngimari wethaga ki ni njethaga mutu wa white muhinyu mwega na wi ngima njega ungiria nginya mukoro. Tareke nguhe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kuria kwa Dollar Group. Kumenya ici na ingi makiria nyitana na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Kamiti ya guthurima mahuthiro ma mbeca cia muingi thiini wa bunge ya Flori yugite ni gwatha minista wa kigena gukinya mbere yake niguo gutheria niki thirikari itakoretwo igite kuriha mathiri kwene kandarathi na ndura maenderia thirikari indo itiganite. Oni thutha wa riboti ya muthurimi wa mahuthiro ma mbeca cia muingi kuga ministry ya kigena ndirihite ciringi bilioni 4.58 cia ruhonge rwa njera Flori-ini. Muikari giti wa kamiti yo mubunge Tindi Mwale ugite marenda ministry ya kigena gutheria niki kiracungira mbeca icio kwa kurihwo na thengia wa thirikari kuga ni cikurihwo. Ngorono ya Wonjoria. Kambuni ya Kenya Vehicles Manufacturers KVM nireketie kuruguria ruhonge rweru rwa guthondeka ngari rwa Toyota Hiace mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu. Ruhonge rũrũ rwa mũigana wa ciringi bilioni 2.3 rũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Sifao kũrĩa rũtanyĩte gũthondeka mĩeke ya mawĩra 200 na mangĩ 600 na kũgacĩrithia wonjoria wa ngari gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Kambuni ya KVM iratanya gũthondeka ngari 600 mũthemba wa Toyota Hiace thĩinĩ wa mwaka wa mbere ĩgĩtanya gũciongerera thĩinĩ wa mĩaka yũkĩte. Minister wa wonjoria na iganda ri Kinyanjui gwite kinya riri nire guteithia bũrũri gũkũria ruhonge rwa iganda na kuongerera kũgũrũ kwa ngari iria ciragathĩkĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. We need to build our local auto parts manufacturing, whether they are tire making, battery making, exhaust, chairs, and all those things. Secondly, is also technical expertise and expansion, such as what we've been able to see here, and I think that is also moving well. We also have the automotive policy that is at an advanced stage, and the automotive policy is going to set out all the incentives that the government will be offering, including conditions necessary for the thriving of the industry. Ngorono ya Wonjoria. Gikundi kia uthii wa na mbere na unyitanĩri kuma bũrũri wa Japan kia JICA nikigacĩrithĩtie mĩtaratara ya kwagĩrithia gĩcukĩro kia meri kia Mombasa. JICA yugĩte gĩcukĩro kĩu gĩgĩkoretwo kĩrĩ na umithio wa kũrehwo kwa indo cia gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na mabũrũri ma Uganda, South Sudan, Rwanda na DR Congo. Hamwe na unyitanĩri na rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra icukĩro cia meri bũrũri-inĩ KPA nĩmaugĩte nĩmekũnyitanĩra nĩguo kũgacĩrithia ikĩro cia wonjoria bũrũri-inĩ. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Yatiriri ni ukwenda kweherera pressure cia muturire pressure igakuhe githina nginya ukamaka ta imagine kundu kuhoreru kwina riera rega nyoni kugamba miti ya unduire guku ni kundu gwitagwo Ridge Cabin Resort tutigicamania rucini tukihagaria umenya mana mangi maingi. Aya basa tirudutaga rĩu nĩ kũigĩrĩra twina mũndũ gĩtwo Kajemo Tola tukisonga nayo tamati thake da hĩtũkĩtie ndagĩka cigana thake da hĩtũkĩtie ndagĩka 16 na ithaa ritũ rĩa kerĩ tũkĩihũria. Nĩ mwago wa kũihũria na Jomo wa Nyathira. Aya Kajemo Tola, twende kazi baba yangu sasa. Nĩ kũigĩrĩra twende nayo Gwera kainyo tigage mohae
ndakwĩra kaingĩ wĩnjagio nĩ maku no ndũiguaga nĩ ta warogirwo iceneneke warĩkia wĩinũke nĩ yaku wetinda gũkĩria ndeto ciakwa nĩ yaku gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ yaku nyenyenyenyenye mwaĩ-inĩ wake nĩ yaku yũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ yaku shushu kenene nĩ ciake anga ndĩronire anga ndĩraiguire anga ndĩrekire anga ndĩraugire igana nacio kana ciheane ĩnĩwe wĩ kũu wetinda gũkĩria ndeto ciakwa nĩ yaku Asante wega John Gitema wa makorobia githire mundu gitwa Uncle Bothe muno makiria aguka buru aria kaja wetinda gũkĩria ndeto ciakwa nĩ yaku gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ yaku nyenyenyenyenye waĩ-inĩ wake nĩ yaku yũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ yaku Karo wa Marago githire mundu gitwa Stanley Cairo sauti yako nayo Demosifier Ndimakagia niĩ nĩ ũrĩa andũ maraiga atangĩkorwo nĩ baba na maitũ njikaraga ũrĩa niĩ mwene ndĩrenda ibata ngoro yakwa nĩrakena nĩ inyuĩ mwĩ kũu wetinda gũkĩria ndeto ciakwa nĩ yaku gũkĩire gũtukire mũcene we nĩ yaku nyenyenyenyenye mũwaĩ-inĩ wake nĩ waku yũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ yaku Chico Vaquera Supergirl Doka niĩ ndimakaga nĩ ũrĩa andũ maroiga njagage toro nĩ tondũ we waku moto kama basi we warie ũika nawe ũikare wetinda gũkĩria ndeto ciakwa nĩ yaku gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ yaku nyenyenyenyenye mũwaĩ-inĩ wake nĩ yaku yũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ yaku Motito the Forester ikũngĩra nyina ndũgakunywo nĩ mĩkunyano ningĩ ona ya gũkunya nĩ tũkuonera mbere na cita cia nyari mamenye tũgacirĩra mbere njoerwo kĩndũ njiĩte nyina kuga kara ngui cia nyitiga kũgenda ndũkoige nĩ cikũĩ ngoma nĩ mũthogothania nĩ ta hega rũmie wega gere mĩcege-inĩ twĩke mũnyitithania witũ Mothiũ ararĩ o thigũkũ ya Jamhuri baba wanyu eke mũrĩu akiuga nĩ agũtahĩka ndĩ maigoe-inĩ wetereire baba wanyu andahĩkĩire ata kũmenya na ndiaririe njugana wa mũgokĩri mwena wa Kayole
show iko moto tena sana, siko mridhi. Maige muno ndanona ndithuguria wendo yu na mugunda wage irio mithoganiriganagĩra gukunya nguo nimikunya idora mwĩrĩ ana ta ndũire ndũaga na nyau. Ugaitha gwata ingũgwatithie uge kiugo rĩagĩre ta kothi irekerea Ngai arathimĩte gũtirĩ nyenda thĩ ngĩkĩruma ũranjambia ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo gĩkanjĩmo nguga no Ngai goma ona niĩ ngugoro ũguo ndadi. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie watogwatĩrĩire no menye atĩ Ngai ngwekũ agana mũbira na ndĩrĩ aingĩria ngũruo nemwe iheo kĩa mwene nĩ kĩa mwene ũranjambia ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo Wanjirũ nguga no Ngai goma ũguo nĩguo kũrĩ TBT Throwback Thursday. Rũgano ĩnjogo yoragia guka kĩarĩ gũindũrũ methĩnjwo ageni moka mendire ngũkũ kĩgũranye njera nĩwe kũgwa ũranjambia ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo niĩ njomo nguga no Ngai goma wanyathira Joni wa mĩkorobia akorwo ndaraga ikanua gaku kuma mũthĩ tumia ndaragenja wĩraga ndwĩta ũrĩa wanandeithia ndeithia andũ anyu ndiĩ ndĩna andũ aitũ ũranjambia ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo niĩ njĩmo nguga no Ngai woma Ngai woma Ngai nĩwe kũrĩa tũkaumĩrĩra ati agathũkĩria rĩtwa gũkũ we kwani we ni nani we toka hapa igua gũcenjia gita ya upcoming ya upcoming hiyo Jehova aya mahedi maku kamũthamaki niĩ ndĩ mũiye wara maci ũrĩa wendagia thenga twarie kwarĩ Sunday ngĩigua mũmero wania athiĩ kĩrabu ndamuona ngĩmwenda masewendo aku nĩ ũkũndua kĩga akuona no nyue mweri itekũrĩo aicia bendera wĩtagwo Ajĩmo iandikuno kamũtĩ ũkaringa chaleo mere mama Jaden, how are you doing? Shwa kamora apepa wanga na nyimbo ngiri ithano mutwe ndararora handu gudi moto hapo Tito Forest sino nyende kuona mami wanyu uria waciarire nyarari tawe aigananirie ciara kuma njuĩrĩ kwanja irio cia mwĩrĩ noka imasino nyende kuona mami wanyu ucio waciarire nyarari tawe igananirie ciega kuma njuĩrĩ kwanja irio cia mwana no kurunga masewendo aku nĩ ũkũndua kĩga ta kuona no nyue mweri itekũrĩo aicia bendera wĩtagwo Ajĩmo iandikuno kamũtĩ ũkaringa Stanley kairoria te upcoming wa wapi ne oranjeria te chama de upcoming Tony ureka upcoming na stejoke ameroke bade mahedi matheri Iwa magegania kũigua njĩraga inyua ngatigia kĩndũ kwĩna rũciũ rĩngĩ ũkanjĩra ndirikane aciari amũthamaki nĩ ũtũmĩte njenjie imasewendo aku nĩ ũkũndua kĩga ta kuona no nyue mweri itekũrĩo aicia bendera wĩtagwo Ajĩmo iandikuno kamũtĩ ũkaringa noigua kwini David
ecirageithia irabu nĩ maraya nawe ũkĩpuruvĩra acati ũguo wĩna mweri tũkĩndĩtaga nawe na no wĩkinyĩire ũndũ ndumaga nja ase wendo waku nĩ ũkũndua kĩga takuona no nyue mweri takũrĩo aicia vendera wĩtagwo ajĩmo iandiku no kamuti ũkaringa ate wata asanle Kairo igua neto adiaine kamuigi hapo sawa Jesu wa Maria taigwei maheni marume igo akwa thitima ndikari arenge nimurikagirwo ni thakaku wiroragira ngakuwa ngaciega yuke bibi ukanduangire gwakwa imase wendo waku ni ukundua kiga takuona no nyue mweri takũrĩho aicia vendera wĩtagwo wa mũini iandiku no kamuti ũkaringa nĩkuona gũkĩenderia jeci ngaturo ona tũkũmenderia kĩrĩa gĩakwa kuma ũmũthĩ ndũgakunũra cuba nĩũrĩkunũraga wendo wakwa gĩkwini wendo waku nĩ ũkũndua kĩga nakuona mweri takũrĩho aicia vendera wĩtagwo ajĩmo iandiku no kamuti ũkaringa gĩkwini wendo waku nĩ ũkũndua kĩga nakuona no nyue mweri takũrĩho aicia vendera wĩtagwo ajĩmo kamuti ũkaringa KJ igua egetwa betrio hanini ananetrio kapokonyu what mamwendo ande yajuke no tuko na nĩguo menye twiti nĩgwendete mamwendo ande yajuke no tuko na nĩguo menye twiti nĩgwendete okaisi Joshua Esther wendo nĩ mũru wĩ mwendo wakwa kwini nyumire ũmwe niĩ ndongokayore akĩrĩ nĩguo wanĩko nini nyumire ũmwe ndongokayore nginyire tene no ndacuka thitĩnji ndakora miga 80 anjĩra tũnyue kamwe rĩu nyuĩte tũnana nĩguo mũndũ ndapagia mũndũ gagane kamwe ũkauma kũu gũgĩkĩa nginyire tene no ndacuka thitĩnji ndakora miga 80 anjĩra tũnyue kamwe nyuĩte nginya makobe nĩkũria ũnyuaga nginya rent ndaririkanaga rũciũ matũrĩhĩte nyũmba nĩũnyuire ciothe nginya bĩa gũkomba ũkĩria kana warimũ ndĩkageithie ningĩ kamenye atĩ dadi nĩakinya ũkĩria kana warimũ ndĩkageithie ningĩ kamenye atĩ dadi nĩakinya ĩgĩyo wĩ ciana ciakwa mũjĩtaka ũniĩ kĩrĩa weaga mandikĩra mũndũ na ndingĩenda kũigua atĩ nĩ wete njomo nĩkwĩra ũguo nĩguo kũrĩ kĩrĩa weaga mandikĩra mũndũ na ndingĩenda kũigua atĩ nĩ wete waeca kamarĩ ũkĩria kana warimũ ndĩkageithie ningĩ kamenye atĩ dadi nĩakinya
kwa zina zakwa ndiye driu pedadi ati driu kana hinya pedadi ajire liganiro wayechi ananewe ni confirm toaka Munya ndindureke ningurie kai mabata maya maku kai matanyianyiaga kai matanyianyiaga baby ano akamurora ugani pera ni huyo sasa choka hapa hata jana ulisema hivyo Omuthenya ni mabataro umuthi ukauga urenda giki eu ni irato cia kanitha na nguo fashion uronire baby mimi kinipea huyu nitatulia jana ulisema hivyo hata last week toka hapa wewe peva wanga Omuthenya ni nguo ciaku Omuthenya ni irato ciaku na gutire ndi ukanjira riu twambe tugure ciakwa baby kwani leo ni lini ndironire wayo githeka ndironire wayo githeka ati tondu gaku gigakwa ndigataruku gatagati igwa yuyu na ndamenya ni utumite haya na ndamenya ni utumite baby cokere hau acha ni muthenya ndiraiguire wayo githeka ati tondu gaku gigakwa ndigataruku gatagati na ndamenya niwe utumite tondu ndukiginyukithagia baby haya basi 1 2 3 kamata thank you abe tuikirie oro kidogo tuthie metha-ini ya mohoro ma mathako kana mathako ma mohoro na mundu witu Mugure wa Kariru. Mugure, how are you doing? Niko salama, wewe uko namna gani? Mimi niko fiti tena sana. Tuhana kajimu. Sawa kajimu. Kajimu tola. Ndio una mutola. No akumakuria Ndaragwa. Ni mutola. Hana guthaka riri. Hana guthaka mithako eno ithakagwo muno ni andu ari araya. Rugby. Basketball. Yes, muthako wa ikabu. Ni uraihu wao ni utumikaga muno. Yes. Ni guikia ukuhiria ndu akuhiria kabu igakabu karia na kana ringi ta muthako ta volleyball bono ni egukihiti uguo twamita gu spike tene ni warugire uguo acokaga akigirira kindu kihiu muno ni mwanake ni arathie wega ini hana guthaka we ugikiria rediredi no athaka rediredi airetu yakiri muthaka wa girls rediredi has nobody rediredi Birikicho it is for everybody. Bantu ni hiyo ni tuhina tuiretu mchanganyiko. Ndiare ya kiria kana hunia ya hutia. Ni wa golf, ama golfer. Ya golfer. UT. Aya, ama golfer. UT. UT ni kuga? T ni gwika atiriri. Nona hau mugagira kamufira kau. Gwika uguo ri kana karinga iyo daurigite ma ukiwetha na kuria ugithio kinya ku kwa majirani kiamba kuheo no wario haha no uguthite kweli kana wa utigite haha utigite haha kuhitia ni tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na ni the Super Lady Mugure wa Karuiro. Jonathan Kipleting mutengeri uria warikire ihenya ria Berlin Marathon ria ari na bainya mwaka uyu no ratogoria atengeri makiria magiri muna magana mugwanja aria jorwa muthenya wa Jumapili ino ikereka-ini ria gatano mainya ma Nairobi City Marathon barabara-ini ya Expressway guku Nairobi. Kipleting uria uretire hinda riega ria mathaa meri dakika na sekondi 32 agakorwo king'ethanira na jorwa ingi aria ni hamwe na John Langat na Simon
Simon Kipkosgei murugamiriri we hinya riri Kennedy Tanui ni aranirie na ithwe na njira ya mwanya. Elite athletes of international caliber. Jonathan Korir, you know him consistently with a personal best of 204, and Aspel Kiptor, personal best of 207 and 208. So that elite field. With the ladies, we have Sharon Cherotich, we have Gladys Kerubo in marathon, who is the winner of Leiden Marathon. Wangare Morioki, the winner of Prague Marathon last year, is there also with a personal best of 223. It is hard to predict in Nairobi. Ihenya-ini ria nuthu marathon Felix Kibet ni urahuriro ndebe gukana hotana thutha wa kwandikithia ihinda ria dakika 30 turuma gifugu 8. Ihenya-ini ria CPC Loop Den Haag half marathon mwaka uyu mwena wa Nyarari Sharon Cherotich ari na mweke munene wa gukorwo akihotana. Na kirafu gia Fortune Sacco FC kuma kaunti-ini ya Kirinyaga gigithaka thini wa ligi ya National Super League na aria makoretwo mahotetwo ngucanio-ini ithatu kirumaniririo ica ikuhi. Riu coach wake Vincent Nyaberi akiaria na ithuĩ arauga kuma mweke wa kung'ang'anĩra nabathi ya kwambatĩra thini wa ligi ya Kenya Premier League kimera giukite wa mahetuka anorio anake ake makorirwo magitemayo. Najua sahi timu tulikuwa za kupigania hiyo promotion ya kuingia KPL, lakini sasa ukiangalia vile tulienda tukaruzi game ya 3K, vijana ni kama morali yao ilirudi chini. Hata sasa ndio najaribu kuwarudisha juu, ni kama akili yao haiko sahi kwa game juu, ni kama yani wao waliona ni kama wametoka kwa race, na hiyo ni kitu hiko. Sasa ndio najaribu kurudisha akili zao kwenye ziko, tumalize tu ligi, tujipange tu vizuri kwa hiyo game, kwa hiyo season nyingine na kama. Lakini game ya Vocha nao nafikiria inaweza kuwa turning point kwa hiyo game ya Vocha, alafu tuende kumaliza game na MCF ya mwisho. Kadi-ini gaka thini wa ligi no itigeretie ngucanio igiri tu inekerere Forza irugamire namba 7 na point 57 makimatha uhotani wao wa mbere thini wa ngucanio 4 weekend no matungana na Nyanake cia kuma Githii Gucha Stars. Aja wa bũrũri coach Jose Mourinho aya kuhunduka kirafu-ini kia Real Madrid agikorwo president uria uri ho kaidi-ini gaka Florentino Perez ni agacokio githurano-ini kia Jumapili ino. Mukanda-ini wa video rurenda-ini rwa Instagram, Perez aronekana hamwe na Mourinho ehubite shati cia Real Madrid. Perez agiyukia hotani ta president wa Real Madrid. Jose Mourinho arerika ekuhunduka Santiago Bernabeu kuma mwaka wa 2013 riria ari kiharo-ini giki ria muthia. Na muthia timu ya Algeria ni irabũrire the Netherlands ira na bao imwe gwa gibugu mwena wa Rotterdam iri ya gwithagathaga mbere ya World Cup iri tigarĩtie oro kiumia kimwe tu yambĩrĩria mwena wa North America. Bao ĩno ya mumwe ya ngũthi cia Africa ĩgĩkunĩkwo nĩ mũthaki Haji Musa ndagĩka-inĩ ya 46. Algeria ĩrĩ thĩinĩ wa group J ĩrĩ kuĩte ateteria gĩkombe gĩkĩ kĩa ngaragano ici Argentina, Austria na timu ya Jordan. Rĩu mwandĩki witũ kuma na ikuru the center forward Robert Wamaina akĩmũrĩka group B timu cia Canada na Bosnia. Ici nĩ ngĩnia cia World Cup 2026. Taũni-inĩ ya Ontario bũrũri-inĩ wa Canada nĩkuo wenyeji Canada makanyita ũgeni timu ya bũrũri wa Bosnia tarĩki 12 mweri ũyũ thaa 4 kĩharo-inĩ gĩa Toronto Stadium, na kũrĩa anake aya coaches Jesse Marsch na ũrĩa ũrĩ na athaki ta Alphonso Davies ũrĩa ũthakaga gabira ga kũrĩhwo kĩrabu-inĩ kĩa Bayern Munich bũrũri-inĩ wa Germany ligi-inĩ ya German Bundesliga. Jonathan David wa kĩrabu kĩa Juventus na kĩrĩa nĩ kĩrabu ngũthi ligi-inĩ nene ya Italia Serie A. Stephen Estako ũrĩa nake ũtamũraga mũbira wa mbeca kũrĩa kĩrabu-inĩ gĩa FC Porto, na ta John Buchanan wa kĩrabu kĩa Villarreal. Canada yaingĩrire rĩa mbere mbĩtĩka-inĩ cia World Cup mwaka-inĩ wa 1986 na kũrĩa yaringĩirwo ikundi-inĩ na ndĩathire na mbere kuona harĩ mechi ciothe 4 yaringirwo mabao 5 na ndĩabungire ona kamwe. Timu ya bũrũri wa Bosnia nayo ĩrahũndũka mbĩtĩka-inĩ cia World Cup rita rĩa kerĩ kuma mwaka-inĩ wa 2014 rĩrĩa yaingĩrire rita rĩa mbere. Rita rĩrĩ gĩterebwo nĩ Captain Edin Dzeko na agĩtĩra winga wa mĩaka 18 Kerim Alabegovic, na arĩa maraterebwo rĩingĩrĩra rĩao rĩa kerĩ mbĩtĩka-inĩ cia World Cup nĩ coach Sergej Babarez. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM tubo wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Icio ciuma ngĩnia cia World Cup 2026.
Bamba mwana michezo ugo niko iharo-ini gutarie Jetathe Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Guys, maze, hope everybody is fine, maze. Tangu PSG was safe football. Yani tangu PSG wafanya tu ile kitu. Yani I'm just living a happy life. No more stress. Yani namuka asubuhi kama kawaida. Lakini guys, mimi nataka kuna kampeni la kuanzisha guys ya kutafutia Arsenal kikombe ya Champions League. Hope mtanisaidia guys. Lakini nimeona Ria kuna kitu Ria anauza hapo. Acha tumsikize. Hello guys, Champions League 77 cm. This is the restock. Restock coming. Champions League 77 cm. Original size. This is a new edition, 2025 PSG. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa madhako na Noro FM. Basa, tidutagaja, thank you so much. Mulugutu mugore wa Karuiro ni ndo agututwarithia wega. Thini wa kidogo gitwo mathako ma mohoro kana mohoro ma mathako no rajira horo wa kirei horo wa kido wa World Cup no ire ni uramenyire ni timu ire ko ukoikati ndidramya no direct research no direct research please do tafadhali tondu twatigia kiumia kimwe gucanio ya mbere ni gathako Thursday riegi kuna mwena wa Mexico itanathako ri ukorwo ndi hau ni etha timu nako no inya atafuta hata kama ni 4 nigetha imwe ya kigwa haha unaachwa na mwingine na riu kuro gutiri horo wa Arsenal aga Chelsea sasa ni kuingia ni mafururi bas very nice asante sana wana shihada wega tha ikomi Antifidelis wanganganie guka mohoro-ini maitu ithare kihanda. Thirikari guthondeka mbutu ya mwanya ya maofitha a kurangira mucii wa Nairobi. Muo muingi wa Kambururari guikara na waga gukurumirira ciiko cia njuragano iri magigi iria ikoretwo igithii na mbere. Na family imwe gukora mwiri wa mwanake wa worire miaka 30 mithiru moshari-ini ya Mombasa. Ona cihada tha ikomi Antifidelis wangangani ukana macio na mangĩ maingĩ marathi na mbere gũtũthagathagira. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithare handa. Aya basi mũndũ gwĩtwo Jimmy Kajimi. Yes. Kajimi Tola. Kajimi Tola. Kajimi Tola rĩrĩ guhe kanya ugeithia andu eri kana atatu ni getha ingira rimbo-ini ri ni guthie hadi tamati si ndio tutekurenga. Okay, thengio ni kanya kau wa mbere nyambe ngeithie baba na mami me kuria mwena wa Ndaragwa. Yes. Na ngeithie family yo ya Njuguna na ngeithie ya Githaiga. Joke ngeithie mashabiki mothe makwa ma guku Inoro FM na maria makwa nie mwene. Joke ngeithie jeshi yothe ya Kabete hari uguo Kabete National Polytechnic. Na ngeithanie kuria mwena wa mucii Gamini ngeithie jeshi yothe ya Gamini gitongorio ni Kajoro. Yes. Kajoro ka gita. Joke ngeithie mundu gwitwo Kadevi. Ngeithie Kamari, ngeithie mundu gwitwo Queen Monty. Yes. Ngeithie wa Esther na Mr. Circuit aiwe mugeithie muno haria hothe ari na makiwe maikeiganire. Asante sana. Kuria mwena wa kirugu TikTok, Facebook, social handles nigetha hi mundu ngigubatara angigukinyira nigetha gikorwo na kaundu angigwita ri itoguithi. Yes. Kuria mwena wa TikTok na YouTube ndetaga Jimo wa Wanjiru. JAYMOH wa Wanjiru. Yes. Hau iguru wa TikTok ni ukona namba yakwa no ngimiheane. Niyo 0746 976 420. Good one. Yeah. Asante sana. Ni juino tuguthina mbere gwitaga gukundu guku. Yes. Kahinda gakioneka tukagwita goko gatuinira. Ni ngukena muno. Aya tuna dakika 10. Yes. Turingithirie wega. Ucio? Okay. Twende nayo baba yo. Ndoragana maithori na ruo ngoro-ini
maundu maria nyonire muci uyu Ngai nĩ mwega nĩ aende thayu akahe umiriru ngahota gũtũra Ngai nĩ mwega nĩ aende thayu akahe umiriru ngahota gũtũra Ona ndokwĩragwo mwĩrĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngarĩrĩria Rata kwĩrĩria nĩ ũkono ũrĩa ũkono kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua Ona ũrĩa ũkona we Ondehagĩra hiki nginya gwakwa nyũmbo kanjĩra nyume ũrĩrĩ ngakome gĩtĩ-inĩ Okera mũhiki ndakanjĩtigĩre ũnyandĩkĩte ngũreragĩre twana twaku Okera mũhiki ndakanjĩtigĩre ũnyandĩkĩte ngũreragĩre twana twaku Ona ndũkwĩragwo mwĩrĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩria Rata kwĩrĩria nĩ ũkono ũrĩa ũkono kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua Malizia Gĩtĩo gĩtigũragwo na mbeca ũnjũragia kĩna ndũkĩrĩ witũ tondũ ndeto ciakwa na cia mũciĩ wakwa wacihuruja taũni na njukũ kĩhara Ujambĩtie nganuga ta thegere Ujambĩtie ngarũra kwĩ macatha Ngonaga mĩhũmũ kana ũndũ ũngĩgweta ũtagwetete katima ũrĩa mũini kĩhara Kanua kau waeirwo nĩ Jehova Gĩakima ũhi na gĩtheri Nawe ũkĩndahĩbati ũgĩgatua Maragia ndeto ũĩ na irio tũĩ Nawe ũkĩndahĩbati ũgĩgatua Maragia ndeto ũĩ na irio tũĩ Kau kanua kau kanua Wagagũcenjia ngũgatuma na cindano Kau kanua Wagagũcenjia ngũgatuma na cindano Wadigithanirie na maidia Umwĩrĩte twĩ ndũgũ na warobu twĩtanaga wamatha Wagagũcenjia ngũgatuma na cindano Kau kanua Wagagũcenjia ngũgatuma na cindano Kau kanua Wagagũcenjia ngũgatuma na cindano Ndani the voice atutwara live tumabizaje Ina twana twakwa wanyendire itarĩ ndundũrĩtio taga Nĩtwaragia mũno rĩrĩa tũkenete tondũ kwaria niĩ nokuo kwendana Ririkana nĩ wendo watuanirie wendo nĩguo watutire kĩndũ kĩmwe Nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo ngĩtũma tũnyarane Kĩhoti Ango hapa Senga, thank you so much. Tukimalizia Kara wa Karatina Meri ajira huyu ni Fire akuje tena na tena yu ataenda kule Inoro TV ajia wakarende atamuita huko afanye mambo zake Katutire kũrĩa aciari akwa na hinya twendanire nginya ngĩkũrũmĩrĩra Nĩwanjĩhokire ndo ciaku waniĩ na nokĩo wĩiguaga ngĩtanio nawe Ririkana nĩ wendo watuanirie wendo nĩguo tũtuire kĩndũ kĩmwe Nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo ngĩtũma tũnyarane Fire, si fire, noma, si noma. Amase Karaoke, thank you. Yu kijana avaa helmet. Akili na chomo anajua. Ati anaitwa aje Presto. Toka hapa. Mwali wa maitu tiga gwĩtigĩra wamona hau tũkinyĩte twĩterere na thĩna matũthutũkania ya kũrĩa ya ikũmbĩ noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha
yana kunyo toto irio ni ngoyo igwa hi era ngira ruko inene ka kuigana na kuririkana thina torerirwo naguo hi matuigite na ndugo tariko ria kunyigo ate jamawere mundu ucio ni ageithio ni mundu gwitwo ikua bote mundu gwitwo Gordon Brandon Mwangi andu othe ya Ngamini. Mesalimika sana, asante wega wajira thire no tuko tamune kohi mwego na rigito ciari gicanire othani imurinda makinyahi bare amugai ukavini munu mutu yathe ajenga maito athire taikio na kianohi togetigwo na baba na mwari wa maito tigo gutiri ungiarutire ongerikohi baba ndaturumbuya giaturaga kwangatha kafoe no zanda murutira Kampala iria twathite kuina Uganda twari atatu nie Sambi Muraya Timona Buruna Johnny Demethio enosa yavua mimi wakusebo tuone thoko nene tago na kasero nikuo veno sendagia matoke tamaki mamitaga evinyanja nangima mamitaga kaunga venoza nyavua mimi wakusevo tuone keunegeto nikiganda anya utuhenia riu nawe aliria githweri gigithira tiritwo ni gucokio Uganda timona kimainira wisumu timona kimainira wisumu ukunjira daria gathundu gakwa tuthie njira kana twathie ni guthie kuwe wakwa unjikagiri ta mibutonyo ni uri mwega no kimenyaga kunawe withaga ria baba nowe sumu nowe uyuri mothigani ikigikio tanderero rokanwa-ini ngoe kisi kotangiconokera kiuga kotangiigua thonioke njira ni unyenda no kimenyaga kunawe timona kimainira wi sumu Demedia kioererana duku Demedia kioererana Maendi handuko Maendi handuko Maendi handu ire ngumisaga wengai Mandunyire nduku etio wengai Mandunyire nduku etio igwa gositukania dakika ni 6 jamaa huyu aende mpaka shuashua twathiaga gatanga mukura kona ciari irisimasi tukenanire mutino uyu ithatiria ndigiriri njira mutino uyu ithatiria ndigiriri njira egoko ni kwa maitu ninge ni kwa baba na maciarire goro ni ndigirega tando murimi umwe aiyurage ikumbi nokiondoka kuongerera kiria murimite aciari nyamukira ina ngatho nie mwana wanyu tondu nduraga ithukuma one imurimirwo ni ithe to indo iri bata nikio nderutĩire Ngai nagĩre kĩrĩ mũikarĩre nĩ ũmwe no mũrarĩre ti ũmwe ningĩ wĩini nĩ wĩra niĩ ndigĩre aciari nyamũkĩrai na ngatho niĩ mwana wanyu tondũ ndũraga ithukuma dakika 4 jo mwacha kuiba masaa yetu wewe ale Njuguna rĩrĩa ndaikara mũno itakinyĩte mũciĩ ũmenyage wega kahũa ti keru na rĩrĩa keruha
tike ni aramucie tondu Nairobi no yukago githukumo aciari nyamukirai na ngatho nie mwana wanyu tondu nduraga ithukumo. She is Anna Boneho. Indo cia thĩna itikauma kuo nĩ cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo. Mbeca ti thamaki tuokire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Santa Vega ni endia ciareirwo thingira wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ China ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Ina ciario na thina wikirwo ngui ndakaguthie cukuru maguru wikirwo nguo irakana ndagĩa kĩndũ gĩa kũrĩigua ũiru nĩkĩ ndagĩa kĩndũ gĩa kũrĩigua ũiru nĩkĩ nangĩrĩa kanyama reka tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro. Santa Vega Gaga gwitu thina unungaga tamasha na te gutikinyikaga riu ndio ukuga ati ama ni ureonera riu ndio ukuga ati ama ni ureonera nangenywa mucuba kareka tu meruke nyumite kuraihu muno ta tĩri wa kĩoro nyumite kuraihu muno ta tĩri wa kĩoro. Santa Vega tukimalizia njuragia kĩmundu mũndũ ndũtũtire arũrĩra ona tũtire arũruka korwo nĩwe worio igandũre na thĩna korwo nĩwe worio igandũre na thĩna angĩrĩa kanyama kareka tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro. Bas 1 2 3 kamata Adijambo umetuibia baza. Noma tena sana. Thank you so much. Tuatile na mudo wetu Kajimutola. Tutakuita tena na tena baba yangu. Asante sana. Madha kati tuona mahidali. Lazima nikuite tena au sio? Thank you. Ale the makimeta abine mwana wa live the mashia kina Karo Karati na mudo wetu John Bintu. Asanteni sana Stanley Cairo thegi mule idu afata muno peva waga aenda kuona muruge tu bedu ediria bedu muno makeria adan wandu. Thank you so much na muruge tu Kafuya salimike mahali alipo ajuna JJ wote ni marafiki wangu tena sana kumakula guguyu. Basi tirutagaja tha ikomunishi ketie kuihana tadhime dhani ya mohoro na anti Fidelis wanga rushio pia ni siku kesho ni siku tuhana muruge tu Togno na Prezo rushio weekend starter. Bas nitha ikomi bye bye for now. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro nakae mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Thirikari guthondeka mbũtũ ya mwanya ya maobitha kũrangĩra mũciĩ wa Nairobi
Muingi wa Kamburu Rari Kiambu guikara na wagagu kurumirira ciiko cia njuragano iri magigi iria ikoretwo ikihanika na family imwe gukora mwiri wa mwanake wao worire miaka 30 mithiru moshari-ini Mombatha. It was forced drowning. Owa mamu nyitagira haha ngingo-ini makamunyuithia mai na that forced rape. Mamu repete everywhere. Tumia na gikuyu tugaga karega nyina no gukua gakua. Ithuĩ ta atumia tutikwenda haro. No kahinda-ini gaka ni koru muno ateti ni tukwenda kumuria na gitio. Mwimenyerere kwaria miario yako insight andu aria angi. Na pia unakuta ya kwamba usalama katikati mwa jiji inakosekana kwa sababu kuna wengi wa polisi ambao wamezoea. Yaani washakaa hapa mjini mpaka wamezoeana hata na wahalifu na mambo kama haya, na inakuwa ni makosa makubwa sana. So amekaa Mombasa for 30 years. Alikuja akiwa mdogo, akaoa. So Victor wakati alikufa ako na watoto wawili. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro kumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Ministry ya githomo yugite ni hiukite gutacukia makinya ma kuhitana na wagagu uria ugumeire mathukuru maingi ica ikuhi na gucungirira mamwe gutuma ciana micii. Akiaria thukuru-ini wa Kenya High guku mucii wa Nairobi, mwandiki ministry-ini yo Julius Bitok oritie arutani anene metikire kwaraniria na arutwo na niguo gutuithania mamwe ma mathina maria mararehe wagagu uyu. To ensure that we contain the unrest in our schools. It is really quite unfortunate. But we are saying the beginning of this is to ensure guidance and counseling is working, student organizations and student leadership is working, dialogues are going on, and if there's any principal around the country who has a challenge, let them get help from our county directors of education. Ukinyeria riu mathukuru 80 ni mahurite riboti cia wagagu kana gucinwo tamu-ini ino ya keri, ngero iria njuru makiria ariri iragumire thukuru wa airitu wa utumishi na gutiga arutwo 16 makuite kurumirira mwaki. Ona kuri uguo Bitok augite thirikari ndigucenjia kalenda ya mathomo ma tamu ino, arutwo magitanywo gugathie rutha rwa midterm kwambiriria tariki 24 mweri uyu wa 6. We are not going to offer any umbrella or any general condemnation. We are going to deal with them case by case. And after this term is scheduled for 24th of this month, and learners are directed that they must wait for the right time for after. We are not going to disrupt the school calendar because of a few schools who are messing up our program. We have 2.5 weeks to go, and everybody is directed to wait for the right time. Gicunjĩ kia 74 harĩ igana kia a Kenya maugite bururi ndurathie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ni kuringana na riboti ya uthuthuria iria irekereirio ni gikundi gia TIFA ikionania no a Kenya gicunjĩ gĩa 14 harĩ igana maugite bururi ni ũrathie wega. Na harĩ namba ici gicunjĩ kĩrĩa kinene ni kia mũingĩ wa gĩtarũ kia Mount Kenya harĩ gicunjĩ kia 89 harĩ igana, mũingĩ wa gĩcigo kia Ikamba-inĩ gicunjĩ kia 85 harĩ igana, mũingĩ wa ithũĩro rĩa bũrũri gicunjĩ kia 78 harĩ igana, gũkũ Nairobi gicunjĩ kia 76 harĩ igana, Nyanza gicunjĩ kia 73 harĩ igana, na kuo mwena wa gĩcũa-inĩ gicunjĩ kia 65 harĩ igana kia aikari makiuga matiganĩire no ria thirikari iratwarithia maũndũ. Mwandĩki twaini na wakamũkwa nĩ arahinya ici makĩria. Kũringana na ũthuthuria ũcio, a Kenya aingĩ ti akenu na ũrĩa wonjoria wa bũrũri ũhana, hamwe na mwerekera waguo gũkũ bũrũri-inĩ, makĩgweta ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, wagi wa mĩeke ya mawĩra, oro hamwe na thogora wa igũrũ wa nyũmba cia gũkombora, arĩ mamwe ma mathĩna marĩa mamagũmĩire na gĩkĩro kĩnene. Ũthuthuria ũcio no ũrakuruhanirie andũ 2013 ũrekirwo gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 2011 mweri wa gatano mwaka ũyũ, kaunti-inĩ ciothe 47, ũkĩonania atĩ gĩcunjĩ kia 74 harĩ igana kia a Kenya metĩkĩtie atĩ bũrũri ũrorete mwerekera ũrĩa utagĩrĩire. Moritũ ma wonjoria magĩthiĩ na mbere na kuremerera famĩlĩ nyingĩ bũrũri-inĩ, na kũrĩa gĩcunjĩ kia 64 harĩ igana maugĩte nĩ magĩte mbeca mĩhuko-inĩ yao kuma mwaka wa 2022, rĩrĩ gĩcunjĩ kia 19 harĩ igana makiuga nĩ monete mogarũrũku. Hakuna unga ya mia, tire nginya sukari, twagũra nginya ciringi ya gabote, hakuna hadi kuota, kila kitu iko juu. Thogora wa mũtũrĩre ũgwetetwo arĩ thĩna mũnene ũrĩa ũcũngĩrĩire kwaga gũkorwo na ũigananu wa mathogora, gĩcunjĩ kia 23 harĩ igana makĩgweta wagi wa mawĩra no kĩa arĩ ta thĩna mũnene
munene uria ugomeire gicunjĩ kinene kia Kenya guku bururi-ini. Iguru wa macio Akenya aingĩ nĩmatete mwĩhoko na honge cia bata bururi-ini. Gicunjĩ kia 72% makiaga gwĩtĩkia ona kana kwĩhoka bunge ya bururi. Gicunjĩ kia 69% makiaga kwĩhoka honge cia ũgitĩri, huku gicunjĩ kia 68% makiaga kwĩhoka wabici ya mũtongoria wa bururi. So advisors a president nio mahitagia tondu matiuka ground, tondu mokaga magathi makamuhenia. Maisha iko juu, kila kitu iko juu. Maumirira macio monanĩtie atĩ ona thengia wa kĩo kĩrĩa thirikari irekĩrĩra kwagĩrithia wonjoria wa bururi, Akenya aingĩ nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ ma wonjoria na marĩ ona nganja na ũrũgamĩrĩri na mwerekera wa bururi. Handũ-inĩ ha mũciĩ gũtũginota na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tuthie kaunti-inĩ ya Kiambu na aikari itũra rĩa Kamburu mwena wa Rari gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũngũri maraikara na guoya kumana na ngero ikoretwo igĩtwarithio na mbere cia njũragano gũtarĩ na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũraikio ngono. Atumia erĩ aniaru kuma itũra rĩrĩ nĩo moragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ. Rĩu mũingĩ ũkĩenda borithi kwĩhĩka na gũikia ngono ekũĩrwo. Maugĩte rĩu atumia na ciana cia tũirĩtu maraikara na wagagu mũnene Toria Charles Gikuga Kariuki aratarĩria. Aikari a itũra rĩa Kamburu Rari maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ itoi itarĩ irakũrĩkana iria iragagia atumia akũrũ na kũhahama ciana cia tũirĩtu na tũhĩ. Nĩ kũrĩ na nginya ũhoro wa ũnyiti wa ciana cia tũhĩ kana anake manyuĩte makĩinũka kũnyitwo kĩa hinya, na andũ acio no marecirĩrio mareka mĩtugo ya mũthemba ũrĩkũ. Nĩ atĩ ũndũ ũyũ ukinyire DCI tuteithĩrĩrio. So nĩ twakorwo na hard time nene mũno tondu waroi mwana kinyona wa maundu behavior zile ici nacio na wamukinya rĩo nawe nĩ ũgũikia kiugo tondu rĩu rĩ na wagwĩkĩre na support. Ngero ica ikuhĩ nĩ kũrĩa mũtumia ũmwe wa itũra rĩrĩ arakorirwo oragĩtwo gwake nyũmba mĩeri mĩnyinyi tu thutha wa mũtumia o ũngĩ mũkũrũ woragirwo na njĩra o ta ĩno. Atumia akũrũ tũgũkua nginya na mũndũ aragwo atĩ nĩ thirĩ mũndũ nĩ ũndũ wa indo ciake karia Kamburu tukuruta kwa andu megũtũteithia na matuone atũgũikara nĩ tondũ rĩrĩ ũcio nake oragwo haio nake Wanjundi nĩ oragwo o atia. It was forced drowning. Owa mamunyitagira haha ngingo-inĩ makamunyuithia maĩ na that forced rape mamũrepete everywhere. Komanda wa borithi Rari Emily Ngaruya akiuga rũhonge rwa ũgacerũ nĩ rũrarũmĩrĩra rũrenda na mũhwa ũrĩa ũramateithĩrĩria gwĩka ũthuthuria, akĩranĩra ikinya rĩa naihenya nĩ rĩgũtacũkio na ekũĩrwo gũikio ngono. To twĩna ũcibũ na headman ona athuria nyumba 10 amatutethegio na ũndũ na mũnyi. Gĩkuũ kĩa nyina Njeri gĩtuĩke investigated na kĩrehwo into what we call conclusion. Family cia arĩa aciari ao mageretwo ngero ici marĩ na guoya wa kwĩyaria makiuga honge imwe cia thirikari nĩ iramaguoyohia na wathani wa matũra kũhũthĩka kũhumbĩra imwe cia ciĩko ici ona ũthuthuria ũgĩtwarithagio na mbere. Wale watu mpaka hutajwa, they are within the village, wako within huku village, hata wanajiongeanga na hakuna kitu imefanyika. Lakini sisi we still proclaim hata wakitaka kukuja sisi watue wakuje watue, but we need justice for my mother. Nituthiĩte tukĩra DCI Arari na gũtirĩ step matikĩte, tũkoretwo tukĩgerera ruo rũingĩ mũno as a family na ciana citũ na no twende kĩhoto gitũ na kĩhoto kĩa mamu nĩgetha tũtuĩke andũ a gũteithĩka. Mũingĩ ũrathingĩrĩria nĩ mekwenjera na gũkinyĩra kĩhoto kĩao makĩenda borithi a gũkũ kũigĩrĩrĩka nĩguo kũhukia waganu na wĩkinaĩ ũyũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere Kamburu. Tondũ rĩu mũndũ athiĩ kũruta wĩra rĩ agacoka agabuatwo still no andũ aya rĩ, andũ aingĩ nĩkĩo rĩngĩ maũndũ marahanĩka no makaremwo nĩ kumbũra ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kamburu Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Tũkiuma kaunti-inĩ ya Kiambu tũgũkĩre ciĩgiĩ ũrĩmi na anyiti itemi thũgũrĩ-inĩ ya macani nĩ mathiĩte na mbere na gũtetia magoti marĩa magathĩkĩirwo thũgũrĩ ya cai bũrũri-inĩ. Seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango augĩte igoti rĩerũ rĩa gĩcunjĩ gĩa 0.8 harĩ igana nĩ rĩtũmĩte agũri kuma mabũrũri ta Pakistan na Misri mathame na methe kũrĩa macani marĩ na raithi. Ongereire kuga nĩ kĩeha kuona thirikari ĩthiĩte na mbere na kũgathĩka magoti makĩria kũrĩ arĩmi a cai o rĩrĩ macani magatithagio magoti makĩria ma 40.
o makimenyaga wega atiri tukoretwo tuking'ang'anĩra kathoko ka macani tikanene kutukoretwo tuking'ang'anĩra ucoke uke wikire mubenga wa 0.8% turate thoko citu ya Pakistan na kiandikira TMBK marwerora andu megwitwo ana magoro macani Sudan ni undu wa thina wa passport riu maragura majani ma Uganda iyo turate Egypt gutirathie kana undu wa mbara iri koretwo kucia koreko bitukagiro iria shipping tondu bari tukinyite macani ni kumino maroga kunino na plan yo ibo na tekwega masani mari bagio magoti 44 na dio ko nita kunta Kiamburu ni marari bigoti koguo ni 43 taxes. Thirikari nene unyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nairobi iratengerania na mahinda guthondeka mbutu ya borithi ya gũkũ mũciĩ wa Nairobi arĩa maretwo Nairobi Metropolitan. Nĩ borithi matanyĩtwo gũkorwo makĩng'ethanĩra na ciĩko ciũhagũku ũgitĩri na ũthũkangia wa indo o hamwe na kugathika kamera cia CCTV barabara-inĩ. Na ta ũrĩa Njathani Kamau aratarĩria, thirikari ya Kenya iratanya kuoya muhiano wa borithi arĩa marutaga wĩra taũni-inĩ ya New York bũrũri-inĩ wa Amerika. Thirikari nene nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthondeka mbũtũ mwanya cia borithi arĩa marĩrangagĩra na kũiga ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Mũbango ũyũ nĩ ũmwe thĩinĩ wa ngirimiti ya ũiguithanio ya mũigana wa ciringi bilioni 80 ĩrĩa thirikari nene yekĩranĩire na thirikari ya Nairobi rungu rwa Gavana Johnson Sakaja. Akĩarĩria mbunge ya Nairobi kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wena mwaka ũyũ, President William Ruto nĩ anĩrĩire mĩhang'o ya gũkinyanĩria mũbango wa kũgacĩrithia mĩtaratara ya ũkinyanĩria wa ũgitĩri gũkũ Nairobi ta kamera cia CCTV, borithi mahũthagĩre mĩtambo ya kĩrĩu kwandĩka maũndũ kana andũ arĩa maranyita nĩyo OB ya digital. That there are some parts of the city that become very difficult to go because of insecurity. I have directed the Ministry of Interior to commence implementation within the next 60 days of enforcements to the Integrated Command and Control Communication Center in Nairobi. No kinya muthenya wa muthi kirano giki gitire kirakinyanira. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, Gavana Sakaja hamwe na mũnini wa mũnene wa rũhonge rwa borithi Eliud Lagat nĩ macaira wabici cia borithi arĩa marangagĩra mũciĩ mũnene wa Amerika wa New York arĩa metagwo New York Police Department. Aruti wĩra gatagatĩ ga taũni ya Nairobi magĩtongorio nĩ Ken Onyango, mũtongoria wa atwarithia bodaboda, hamwe na Roda Kinya makĩnyita mbaru mũbango ũyũ. Tumekuwa tukiomba sana tukuwe na nafasi ya kuwa na polisi ambao specifically kazi yao ni kuhakikisha kwamba masuala ya usalama katikati mwa jiji inapewa kipaumbele. Mimi ninatarajia kutakuwa na mabadiliko, natarajia mabadiliko kubwa, manake sasa hata officers watakuwa wengi na tunatarajia hata cases za uharibifu zitapungua Simbindi. Maana tumeona watu wanadungwa visu, wengine wanapora mizigo ya watu. Tunatarajia crimes zitapungua. Onyango ugite ciiko cia ũhagũku wa ũgitĩri taũni gatagatĩ ikoretwo igĩtabanio na thengia wa gũkorwo na maabitha a borithi hamwe na arĩa a kanjũ, makiuga rĩu ndeto ĩno yahota gũkinya mũthia wona gĩkundi kĩu kĩerũ kĩa maabitha a borithi kĩambĩrĩria wĩra. Na pia unakuta ya kwamba usalama katikati mwa jiji inakosekana kwa sababu kuna wengi wa polisi ambao wamezoea, yani washakaa hapa mjini mpaka wamezoeana hata na wahalifu na mambo kama hayo, na inakuwa ni makosa makubwa sana kwa handũ-inĩ ha Inooro FM. Njĩtagwo Njathani Kamau. Tuthie mwena wa gĩcũa-inĩ na famĩlĩ ĩmwe kuma mwena wa Narok nĩ tũgĩtwo nĩ kĩmako thutha wa mwĩrĩ wa mwanake wao worire makĩria ma mĩaka 30 mithiru kuonekana mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Mombasa ũrorete gũteo. Maugĩte Victor Kibet aumire mũciĩ kwao mwaka-inĩ wa 1994 na ndaigana gũcoka, na maracokire kũmenya athire Mombasa akĩhikania na ona araikaraga na famĩlĩ yake. Francis Madi nĩ aratarĩria. Andũ a nyũmba ya mwanake ũyũ nĩwe Victor Kibet moigĩte Victor oimire mũciĩ mwaka wa 1994 na matigana kũmenya kũrĩa athire, ĩndĩ maracokire kwamũkĩra riboti atĩ mwĩrĩ wake ũrĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Coast General gũkũ Mombasa, kũrĩa ũraikarĩte gwa kahinda ka mĩeri 9. Huyu Victor Kibet alitoka nyumbani 1994 akakuja huku kuhasol kutafuta kazi yenye ili apate riziki, so amekaa Mombasa for 30 years. Alikuja akiwa mdogo, so wakati akaanza kuwa mtu mkubwa akapata bibi huku akaoa, so Victor wakati alikufa ako na watoto 2. Family ino yugĩte maramenyire mwana wao atũrĩte Mombasa kũrũmĩrĩra andũ a wendi mwega arĩa makoretwo magĩcaria andũ a nyũmba yake. Akakonjeka na family hawakujua kwa sababu ni watu wenye walifu
kusafirishwa kutoka Mau. Hakujua eti huyu Victor ako hapa Mombasa. Lakini wakati alikonjeka, watu wenye wako hapa Mombasa, watu wetu wa Kalenjin wakasaidia yeye, wakamleta mpaka hospitali. Samuel Cheriot ni umwe wale marasaliria andũ a nyumba ya mwanake ũyũ. Alikuwa amepatikana na huyo ugonjwa akakuja kufa hapa hospitali, and then baadaye sisi tukakuja tukaungana tukatafuta ile njia tujue inatoka sehemu gani. Ndio kwa sababu ya hiyo ile collection yetu ndio tukapata inatoka sehemu za Narok. Kwa ID ilikuwa nasema anatoka Nakuru. Sasa hiyo Nakuru tunatafuta Nakuru, hakuna mtu anajua huko. And then development baadaye tukajua inatoka sehemu za Narok. Family no riu yugite thengio wa gukorwo mwiri wake ni urathukangite, mariona gikeno kuona mwiri wake na nimeguthie kumuhurukia. So tukiwa Kalenjin kuna maneno ya utamaduni, mtu akipotea asipopatikana, wase kuna vitu yenye wanaenda kufanya. Lakini kwa sababu huyu kijana wetu amepatikana at long last, hata ingawa mwili yake imeisha, ilikuwa imefika wakati wa disposal hapa kwa mojari. So akiwa hivyo hatuwezi mwaja, tunapeleka nyumbani ili tumzike kaa ni mtu wa kawaida. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na mũthiateti bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo makorwo makiunĩra tũnua ithĩgĩ na metheme gũtuoka mĩario ya kũmenithania mũingĩ nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ngwatanĩro ya atumia gũkũ Nairobi, kũrĩa makũmithĩtio na ũteti wa kwaũra na nguo kĩng'ang'a-inĩ makĩenda ũteti ũrĩ na kĩguni. Sam Njuguna tũtirihĩre na ici. Ũrugarĩ wa ũteti ũgĩthiĩ na mbere na kũhiũhia ngwatĩro mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte, ateti nao marĩ ihenya-inĩ rĩa kwĩhũrĩra ndebe kũrĩ mũingĩ gũtigĩrĩra nĩ magathurwo hĩndĩ ya ithurano icio. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wa kabila, unatuumiza kwa roho. Mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. Ĩndĩ mwerekera wa ũteti wa irumi na kũhakana ndaka kĩng'ang'a-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere na githio kĩene, atongoria atumia gũkũ Nairobi makiuga nĩ ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Edith Ng'endo na Tabitha Mutero nĩ atongoria a ikundi cia atumia gũkũ Nairobi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkũruma mũtumia ũmenyaga waruma bũrũri mũgima, tondũ mũtumia nĩwe kĩhumo kĩa rũrĩrĩ, na twĩta rũrĩrĩ ithuĩ tũtirumaga atumia. Na Gĩkũyũ tugaga karega nyina no gũkua gakua. Ithuĩ ta atumia tũtikwenda haro, no kahinda-inĩ gaka nĩ koru mũno, ateti nĩ tũkwenda kũmũria na gĩtĩo, mwĩmenyerere kwaria mĩario yako insight andũ arĩa angĩ. No makũmithĩtie ngero iria ikoretwo igĩtũngio atumia gũkũ bũrũri-inĩ makĩria kumana na mĩrũgamo yao ya kĩũteti, makĩenda honge cia kĩũgitĩri gũkorwo ikĩigĩrĩrĩka. Nĩ uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Mkwanji Bai, ũrĩa nake no mũteti na mũtongoria gũkũ Nairobi. Hata sisi wanawake tuko na rights za kugombea kiti chochote, hata tukitaka ya urais tutasimama. Wanawake wako na right ya kusimama kiti yoyote. Kwa nĩtũronire mũtumia agĩcinwo na acidi, gĩko kĩrarĩ na tha mũno na gĩko kĩũru. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na haki yake. Mwĩtheme ikwaria mĩario mĩũru, mwĩtheme ikũruma atumia, two-third gender kaĩ tũkahingĩria kũ? Angĩkorwo wĩra wanyu nĩ kũ-intimidate atumia na kũmarumaga, na nĩtũrenda parliament ĩkorwo ĩrĩ na two-third gender, tafadhali mwĩtheme mĩario mĩũru. Tũtikwenda mũtumia ona ũmwe arumwo, tũtikwenda mũtumia ona ũmwe ahũrwo, na rita rĩrĩ ithuĩ twĩ mũhĩrĩga wa atumia. Nĩtũrenda atumia aingĩ biũ moimĩre na mahũranĩre itĩ. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa njokanĩrio ya mĩario ica ikuhĩ gatagatĩ-inĩ ka gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti hamwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mavoko nĩwe Patrick Makau, ũrĩa wĩteteire akiuga mĩario yake igũrũ rĩgiĩ gavana ũcio ĩrataũrirwo ũrĩa gũtabatiĩ. No nginya andũ manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe. Twarũana twacina bũrũri ũyũ rĩ, tũgũthiĩ kũ na gũkũ nĩkuo gwitũ. Othe arĩa marumana kuma kĩama kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ matige kũrumana. Ithuothe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ũrĩa ũkaheo gĩtĩ aheo gĩtĩo nginya mĩaka 5 ĩthire. Na tondũ gĩthurano nĩ kĩa next year rĩ, ndiũĩ andũ mararumana nĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22